tondu mungeenda kwingine kwingi. Matangi, we have the area MCA, we have the many others. I will not be able to mention all of them. Ninjoi wirosio ni ukurutu ororeu na the whole team, governor and your protocol team, we really want to in our church na tukao ya mwathani amwe indaria kurathimwa amwe na ithue, because we know and we believe that you also come for your spiritual nourishment na Ngai wa moyo amurathime na amwike wega. Nitukumwe a bit of ndagika nini cia kuga hai na tondu niguo wega etigua wega na kwoguo niguo tugwika na Ngai wa moyo aturathime hamwe tugithie na mbere na service itu. Elder Evans ni ukundeithiriria riu hau nigetha ya kwaraniria nini na tuthie na mbere. Karibuni sana. Muhurire irohe. Ni turi na Elder Joyce Nyumo na ari guku athoma kuria PCA Evergreen ageithia andu. Coke tuthire hau hangi. Muno Elder kanitha mutungatiri our governor na atongoria aitu othe mathani agocwo wiritwo ndimugeithie no ningwenda kumukaribisha tondu ni mucii muigue muiganeire tukenetio ni nyuĩ ni gutucerera na governor munene witu uigue wi mucii wi guku kia Mwangi na guku kia Mwangi tutire igondu ngi turauga rodio tuya mwandu akia Mwangi tuya mwandu ang'enda rodio hiyo na bitarere tutirate fefa Deputy Governor no ndakire muhuthu na akire o witu guku eni hau hangi ni ari gitwira hindi wengi kana no ukenda haria toniki ni muhesh twanathoma nake uyu uguo ni kahinda gake nigethoe atutwarithire hau hangi. Mugathe governor wa Kiambu na atongoria riothe twinao aruna akwa mutongoretio ni deputy speaker, leader of majority na andu aria othe marutaga wira na governor na andu aguku gwitu kia Mwangi muriega inyuothe mwathani agocwo kamunogire na tutire turahunjirio na ndakena muno ni kuona our leader of minority Mheshimiwa Joe Kigara na governor he andu ndirero tuteithie tondu hindi turaugire turoka ng'enda andu mareciragia ni wodi ya Mheshimiwa Kigara no guku ni kuo ng'enda kwa Mheshimiwa Kigara gutire na itura rimwe ritagwo ng'enda koguo ni turenda matigana na ritwa ng'enda matutigire kia Mwangi kana huti hega nigetha tutigae gutuika confused kana tiguo i thengio muno geithio cio ngi mwire ni wageithio ni Kongo Smart ka Wanjiko cokio mwire ikaria kanini koge kana tiguo gwenda kuoya kanya gaka na gitio kinene muno governor gukaribisha guku gwitu kia Mwangi ni ui tondu ni njui ni uthiururukaga kundu kuingi
na county no ne yaku ya Kiambu ward 60 nĩ njũĩ na harĩa ũthiaga ũkaigua wĩiganĩire mũno ward ĩrĩa ĩ thayũ mũno nĩ ward ya Kĩamwangi kana tiguo kana ti ward ĩno na kũrĩa andũ makwendete mũno gavana ti kũngĩ nĩ gũkũ inyuĩ gavana ũyũ thank you roho ndio hiyo kana tiguo gavana nĩ mũrata wakwa na ndakena mũno nĩ tondũ wa gũka koguo wĩigue wĩ mũciĩ wĩ harĩa hagĩrĩire tũthome ũmũthĩ tũhunjĩrio nĩ mũtungatĩri twĩna mũtungatĩri mwerũ na ndaikarĩte mũno na nĩ mũtungatĩri mwega mũno na mheshimiwa gavana mũtungatĩri witũ nĩ tũmwendete mũno o ta ũrĩa tũkwendete ũngĩmũrora ena nginya thenya ta yaku kana inyuĩ mũtirĩ mũrahota kũmũhonia maitho ndo gũkũ mũtirĩ mũramũhonia maitho koguo ndikwenda itanauga ũndũ ũngĩ gavana na gĩtĩo kĩnene mũno na itanahe leader minority leader nĩgetha agĩte majority leader ngwendaga tu na gĩtĩo aruna akwa othe mũke haha nĩgetha ndĩmamenyithanie nao tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire kana mũtikwenda kũmenya andũ arĩa tũrutaga nao wĩra please ũkai na gĩtĩo na ihenya tondũ ndĩramenya tũhetwo ndagĩka nini nĩgetha tũrĩkie hau hangĩ na thengiũ mũno Elda twathomaga nake gũkũ thukuru ũyũ na nĩngenaga mũno ndamuona tondũ nĩ Elda gũkũ niĩ na niĩ ndathire ndĩ Elda wa kanitha aya nĩ mandeithagĩrĩria mũno ngiuga tũheo thibitarĩ ngiuga tũreherwo maendeleo andũ aya nĩ mani support acagũrĩtwo kũrĩa Gĩthobokoni ũyũ nake etagwo Koina ũyũ nĩwe wa kũrĩa Kiambu taũni kũrĩa gavana akoragwo na ofici na kũrĩa county assembly itũ ĩkoragwo twĩna mheshimiwa etagwo professor etagwo Garuya acagũrĩtwo kũrĩa Gesha wa Nyokabi nĩ mwana wa Singo Matha o ta niĩ nĩ wa kũrĩa Ndumberi njamba ĩno nĩ ya gũkũ gwitũ Gatũndũ ũyũ bata witũ mũno mũhũrei makobi twĩna mheshimiwa wĩ haha wa kũrĩa Zipi twĩna mheshimiwa ũrĩa wĩ indo nyingĩ mũno etagwo wa kũrĩa Gathage ũyũ etagwo Wairimũ nominated MCA karibu sana wao etagwo Mbũrũ acagũrĩtwo kũrĩa Kameno kũrĩa gwa Itonga kũrĩa gwĩtagwo Kahũa Wendani etagwo Sine Brian Borogame nĩ ngwaria ũhoro waku hau mheshimiwa kũrĩa macani-inĩ kũrĩa kwĩ macani maingĩ mũno njamba ĩno twĩra rĩu etagwo mheshimiwa coaches acagũrĩtwo kũrĩa Gĩtothua kũrĩa Membre karibu sana etagwo Nyutu na ararũgama mũmbunge kũrĩa Rari all the best my brother aya njamba ĩno nĩ ya gũkũ gwitũ nayo borũgame hau nĩ ya gũkũ Gatũndũ nĩ ũgũthiĩ mheshimiwa etagwo Wainaina Boxer acagũrĩtwo kũrĩa Karũri na tũcagũrĩtwo na kĩama kĩmwe gĩtagwo Tujibebe wa Kenya Party twĩna njamba haha ũyũ nĩwe MC ũrĩa twĩnake mũgeni mũno na nĩ nominated MCA etagwo Lawrence aumĩte kũrĩa Gĩkũyũ
Mheshimiwa haha etagwo Eric Warami kuria Kabete kuu nikuo acaguritwo na ni acaguritwo maita meri njamba njega muno ino. Twina Mheshimiwa na ni vice chair wakwa kamiti iria ngoragwo geithani uguo Mheshimiwa. Ni muigua mama yu, muigua mama yu kuria wa Ngigĩ kuria tutwaraga matumbi na kuria tuthiaga thoko ni gucagurwo. Twina kairitu gaitu haha ni maitu ndimute tuna Mheshimiwa Esther uyu ni nominated andu. Twina Mheshimiwa wi haha witagwo Cedric acaguritwo kuria Ikino ithiandu. Haya mwirutu nake etagwo Esther ni nominated MCA ni wa kuria Juja. Uyu etagwo Rebecca ni nominated MCA na ni murata witu muno na ni oga o no ekwa master witu no aya uyu nake ni wa kuria Ngewa etagwo Kang'ethe wa Ngewa etagwo Winnie ni nominated MCA etagwo Wanjiu wa Kiguru. Andu aria moi Kiganjo na moi bare no ni moi muthuri wetagwo Kiguru kana mutimoi ni nominated MCA na kiama gia Tujibebe wa Kenya Party na ithuothe tu supportaga Governor Kimani ya rutha tondu na munene witu ndari thina no guo tuwi Governor witu ni Kimani wao. Asante sana. Na 10 years ago no twathumbũragwo nĩ thĩna wa maĩ, ũguo mauga it's a miracle methambirio na ithuĩ rĩmwe tuokaga kanitha tũtethambĩte. Ũndũ wanaheana matangi kũndũ kũngĩ ũmahe nĩgetha rĩrĩa kũraura mbura mahote gũkorwo makĩiga storage na nĩgetha matikage gwĩthamba. Asanteni. Thank you muno. Nĩwakiona no wega gũkorwo tũrĩ ingĩ mbunge githĩ tiguo? Ndamwĩra maũndũ marĩa njaragia ma Kĩamwangi acio nĩo mothe na nĩ thengiũ muno Monica nĩ twĩ nĩ wendete itũra rĩrĩ ng'enda o toguo wauga na nĩ njũĩ Governor tondũ ũgĩkũna nĩwe baba witũ maũndũ mau mothe nĩ ekũhingia. Twĩna my brother haha njamba ĩno tũriganĩtie wondi etagwo Wanyũtũ wa kũrĩa Komothai kĩmwana kĩa Governor kana tiguo? Thank you very much. Haya twĩna Mheshimiwa Shuru nĩ wa gũkũ gwitũ Gatũndũ etagwo Mheshimiwa Shuru ni nominated MCA arugamagirira andu aria who are abled differently. Karibu sana Mheshimiwa. Twina muruna wakwa o kugeithania tu o ni mumuwino wa Kiganjo etagwo Mheshimiwa Kahura kiarie nigetha na ndiki hau hangi. Asante. Mothani agocwo ringi. Geithio cio murigeni mwene geithio ni Kahura. Geithio cio murigeni mwene geithio ni Kahura niguo ndirakwira. Amaritwa makwa njitagwo Julius Kahura wa Waweru. Na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai nĩ ni MCA wa itũra rĩa Kiganjo na Governor ngwĩre karibu sana gũkũ Gatũndũ South tũrĩ akenu mũno. Andũ Gatũndũ mũrĩ akenu nĩ Governor gũka wĩ karibu sana gũkũ gwitũ na twĩna ngatho mũno nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa ũratũrutĩra gũkũ wondi ĩno ya Kĩamwangi cia Kiganjo ya Ndaruo na ya Ng'enda na makĩria Governor tũkwĩre hingo ciothe we waga harĩa diary-inĩ waku waga harĩa ũngĩthiĩ oka gũkũ Gatũndũ South tondũ nĩ tũkwendete na hena ũndũ ũmwe tũraugire twĩ ta andũ a Gatũndũ kana gũke andũ mena nguo cihuana atia kana atia ithuĩ nguo ĩrĩa tũĩ nĩ ya Kĩmani wa Matangi nĩguo tũraiga ũũ nĩwe tũrarũgama nake
na gavana andu ya heno ndumwe umagiaga tuna ndira nguririkanagia na no nguririkania no muthenya wa muthi guku gwitu kungihia ni tukona thina muingi no tondu ngari yumaga Ruiru kana Thika kana kuria kungi no tukuhoya na turatuhoya andu agatundu mage na ki na zima moto thiini wa itura ria Gatundu hau na itihega gavana ni njui hau ria kira ni tiki ni tukuya na zima moto thiini wa Gatundu hau Ruiru hi wega kama icongurikia na ko gavana we karibu sana tuhingure thoko ino ratokire kiganjo twina ngatho ni undu wayo andu akuma wega matikwenda kurirwo ringi maenda kuingira thiini ngai akurathime na gwikega asanteni sana. Aya tuhurire andu acio othe makobi ngwiciria mutungatiri ndimwitikiria kurugama haha ndarugama gaka ngironeka wega ni andu aya riu ndarugama haha o haha ndigakire hau thengiu muno tuhurire andu acio othe ecimu acio makobi acio othe ni andu a gavana na ni tumendete muno githe tiguo ithuothe twacagurirwo turutire Wanjiku wira tondu inyu ni mwarutire wira wanyu wa gutucagura riu ithuĩ ni ithuĩ tukona thire wanyu inyu mutikona thire na thire witu ningwenda gutambura na njira mwanya muno municipal manager witu kurogama geithia uguo andu uguo nigetha makumenye etagwo Ruth na hena andu aria marutaga nake wira andu a board members ndiramenya Beatrice haha niguonete Madam Beatrice twina Kevin na Catherine karibuni sana na nitwakena muno muigue mwikuria kwa kamiti-ini itagwo public administration na ndiramenya twina waziri witu haha na maundu mau magwetwo ni mega na ni tume zima moto ithetiguo ni tukona challenge yo nene muno na waziri ni ndiramenya na kaniriria ati nituguthondeka kuria Gatundu tugie na zimamoto na tuthondeke ofisi icio ciaku nigetha utiga guikaraga thibitari-ini tiguo ukorwo wi handu hega na gavana na waziri ndiramenya mena maundu mau ngwiciragia ni wega waziri urugame ugeithanie kana githe mutimo uyu ngwiciria no wega akigeithanie haha na microphone ukatu na nitukena muno gavana tondu ni watuheire waziri guku gwitu kia Mwangi na ni mundu urutaga wira muno na nitumwendete muno tugukwira uthi na mbere na gutunyitirira uthi na mbere na kunyitirira thirikari ino nigetha tutigirire ati nituumiria mai o mundu atahirie irio kore to youth Ruth the clergy his excellency church wageni wetu Bwana Yesu asifiwe. Ni negenete muno muno guku ni gwitu ndabatithirio kanitha guku ni Reverend twathie ho muthi ni tukumenya ti dispensary ni mo aciari akwa me guku na ni ngwenda gucokeria Ngai ngatho ni Titus no arugame hari ari o Titus ni elder ni retired elder ucio ni my father na my mother ni we ucio no we guoko na gavana ni aranjirite koroni uratwirite tene ni angikurugire nguku koguo next time ugicera guku gatwiraga tene nigetha tugakorwo twihariirie ni ngwenda gucokia ni ngwenda tu gucokia ngatho muteti witu niwe uyu koguo ni akwaria maundu maria mothe tungienda guku gwitu ni no nyende gucokeria Ngai ngatho na njokerie his excellency the governor ni guthura as one of his CECs guku gutire gwathurwo CEC Gatundu South ni ndari wa mbere na ni ngwenda na tondu ndije maybe ndahota kumwira akaigua ni ndenda kumwira I am very very andu aguku gwitu ni makenete ni wira uria arutite guku ithu tutihetwo njui ni tuhetwo njui ni tuhetwo mbembe ni tuhetwo fertilizer si haha secondary school primary school ino haha na au mothe Ngai aratuhe
arateithia governor aratwakira level 3 hospital ni arikire ni thaka riu tutigucoka guthie ku tutigucoka guthie Gatundu haha ni tugukorwo na theater ni tugukorwo na maternity nene ni tugukorwo na dawa nyingi na ni tukuona maundu riu gutiri kundu tu andu ario in fact ndiraigua andu akimbo mariukaga thiki na andu akagera mariukaga thibitari ku haha kuguo your excellency we are very very grateful ngacoka ngauga ni werwo ni tuiritu turia tuthomaga haha Ng'enda secondary tutire mai na niguo guku gutire mai haha ni tukoragwo na borehole nene muno na the only thing borehole yo itari ni pump na mchungaji mai mau magirirwo ni go serve community eno thibitari kanitha secondary school na primary school kugo ungituthondekera just a water pump guku mai maingi muno titiguo nigetha twiritu twitu tugiuka kanitha tuokaga twikite atia twithambite. The other thing ni nderwo ungihota no utuhe water tanks igire cia 10,000 liters even as we wait for the water pump ciote go serve kanitha na ciote go serve secondary schools ici cie haha kiria kingi ndetio ni nderwo okorwo no utucaririe CCTV mchungaji CCTV ya kanitha gaka na ni wakiona microphone citu sometimes ni cira misbehave ungihota gututeithia na microphone na CCTV na ni uhoro ucio finally ni nderwo guku mweshimiwa kungu smart twithina muno wa njohi niguo njohi guku ni thinitie anake itu muno na uko he undu tungienda ututeithie naguo